Joshua Keroga maketa niye na nyumba yakwa yothe tore tugatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua Keroga maketa niye na nyumba yakwa yothe tore tugatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai athuri atumia na anake airetu na ciana iria nyinyi arĩa othe mũrathiĩ rũgendo twĩtuĩta Joshua na andũ ake Joshua Keroga maketa niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua Keroga maketa niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Shesheni hakuhĩ nawe.